Nĩ wĩciragia nĩ ũgoka kũhika rĩngĩ? Because people would expect such a question. Andũ mekũga faru thi. Wariganĩrwo nĩ kiurio ririkana kĩrĩkũ kĩngĩ. Uliza. Ndiugaga ndingĩhika. No rĩrĩ. No hiki. No nĩ atĩrĩrĩ. Kũngĩte ũcio wĩ serious wa gũkũhikia nĩ kũgatha barĩ. Tu abeja andũ maihũire na gũkũnja me serious matirona mũndũ ũngĩ serious mangĩikarania. Gũcagũrania hau nĩho hakoragwo he. Yani andũ me singo gĩthemba kĩu. Na gũtironeka andũ. Twĩ singo aingĩ reke ndetere singo. Twĩ singo aingĩ na ti kwenda tũtangĩenda no twende. No rĩu wa gũtũngana nake wĩ serious. Urenda kuga tariu angionekana haha no tũgĩtwĩke patanisho haha? Ndakwĩra no twĩke patanisho. Nioke serious, nioke wĩ serious one patanisho nĩ twĩka. Je, unataka mtu? Adivati ngĩikaga nĩ gĩthingithia ĩ. Atĩ nĩ ũrenda mũndũ? Atĩ mũndũ ũngĩgũthekagia kũhoreria akoreria stress cia mũthenya. Stress igathira. Andika kiugo mũndũ gũkũ gwa Barothi TV kũhetũkĩra 0798008008. That's true. Andika kiugo mũndũ kũhetũkĩra 0798008008. Twarie. Mũndũ wako? Mukenya. Mukenya? Ndino kwa Mukenya we US, Mukenya we Germany, Mukenya we Spain, Mukenya we Brazil. Asa ndikwari horo wa kuria ri tondu iyo tio priority. Fatana ko na Mukenya. It doesn't matter hali ali. Akorwo ni Mukenya na hali lugha yakwa. Yagakorwo gaf. Ndari na thina. Kwani ko kehothanio na nikuo rari. Tondu athitha kuhasu. Hothanio kindu kiri ingenda ni mundu compatible. Ona ndingiaria horo wa tol dark and hard sound. No go consider how ni asa ni compatible no akorwo tol akiria tol dark and hard sound akorwo compatible ni itago financially stable. Asa ti financially stable. Ndapale andu ni guthie mathiaga. Ta describe mundu uri urenda. No manya haha wahota gukorwo biu ngai atubire uke interview no maume hawe na mundu. Ina mundu. Ini. Igenda mundu riri. He has to respect me. Na mundu ukunyitirira kioneki giakwa ti mundu kunjuragira kioneki. Ni mundu kunyitirira kioneki giakwa na wina respect na ena security. Ti insecure. Ni security. Na ko defend. A defend na we mwenyewe ena security ati tikunyona ati anyona social media rauga ni mundu ngithinake. Kana mundu uretha. Ni mundu ndiretha. Kana ndangenda kuigwa. Ugo no wega muhariririe umwire we ni wendete social media. Ona to kwenda social media tari ni social media ndahuthira muhiano ndui no akorwo ringi ona anyona ndo wega ndo ngafu mukeyaragia kule ni muikara social media muno so agakwo na YouTube uke watch Barothi TV rasi ati ni Barothi rete ni haya ni ndamenyerire ngirikia wira ugo njuragia ni ngoragwo ngimenya kana no nginya kiria kefazi na Barothi wa thayo muthiri atia mekuga ati umuthi na no nginya ninge kiria pastor Ngaruya moke na no gwenda gwika na no gwenda ninge nginya na testimony sinjekire hinya. Okay. Yes. Now ndukwenda mundu urenda twana twaku no nginya utana kigweta ndamba gwika ati hakwa gwetetera ni hakwa tondu ni niye kwenda tondu nowe angiaga kunyenda ri ndikuona uria angienda twana twakwa ugwa amba gutetera wendo wako ni mwenyewe na tena uririkane uroka gukora mundu unyotetio ni wendo. Yes. Miaka kai 11 imagine coka ukahaona ka wendo ga ithako we hau tutire ndeitherũ o wendo uria uroka naguo ni equivalent kai ni ukio to miaka 11 kuruta kuwe kota kumuni wendo ngetho coke tware ucio ngigwiciana na ni ndirenda kwamba kwendo ni ndukabe kunyendera ciana wa mbere no ngeigua kwanja riu akiuga uguo wendo ucio ni muingi no mundu no ke na kwenda ciana ni atnitesage ni kana oke akuoneti ni anakwenda na ndari serious na ni uru muno kuruguria wendo tariu na KDF ndingiathire Tanzania kiria Somalia ko ndi ari ready ndingiathire baro te kuhota kurwa tigana nayo niguo agitwirira mundu so kwambi gutuhe mikano
we no agande mwere hapo no nginya mundu akorwo ena riri ena ndifuataga ndifuataga kinyo ni ukwenda gicuhi ndikiri wa kanitha no ningere ndiaiga ne ngwenda gicuhiri ndinaiga na tikiria ucio tikio kiria no muhoerwo uhiki akoragwo ari kuringana na ikinya riria ukuhota okay na ndingikwira ukinya ikinya ria fiti 2 tucoke tutuike twathi nyumba guthinika okay ngenda koguo ni haria ogwithwa kihiko ni he muhunjia unjiraga ngweta Reverend Kefas marriage is not wedding andu meciagia ati kihiki kiu kinene kio kihiko aca to nginya mwike undu munene bata ni presence ya Ngai kigongona muhunjia you know what official that is wika atikiria kurathimirwo undu uri ukoragwo by the way we hau hothe ni kurathimirwo na nikio iguaga andu makiuga atiri no tukuma na mucere tondu hatiri kindu kingi mekuwa nakio kiria-ini kiu mekuma na mucere so thank you anyway ndakena muno kapatika kumaga bata muno no korwo ni kuge gutumite unjari no ndu kumenyaga